Tũgathiĩ na mbere na kũmũnyita ũgeni mũno thĩinĩ wa tabarĩra ya Kimuri mũthenya ũmũthĩ tũkĩarĩria ũndũ wĩgiĩ wonjoria na ũkũria. Ciũria ndikĩru mũno irathiĩ na mbere na kũranio gũkũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Jamba wĩra. Thengio twĩna ndagĩtarĩ David Kavata, twacokia ngatho ona bo Patrick Wainaina na ndona no ambiria kurakara twenda urakare biũ guo ona inyuĩ maũndũ marĩa manifesto mũratwĩra na by the way ciana itigae kũhũthĩrwo ciana igakuithio cioneki gacoka andũ makoraga cioneki icio koragwo ũngĩenda kũmenya level of corruption ya thirikari ĩyo ĩngĩ ĩroka thoma manifesto yao kone kumenya ukora kuri uraumira ogo ni mabarabara ukamenya uria marakwire stadium maugire ithano umenye haho ne mwendu kona na besa ni kari yo on a budget statement ati gutuika atiriri njega kwaja riu matine marahuthira ugutwitikiria ati ni marahuthirwo muno hari thiini wa process ya kwandika budget ukarora allocation rora uici wothe njega uriko rora kuria mbeca tau kwa muhiano ri mbeca cia youth ungianeanire billion 25 ciake kundu gutari na structures the intention ndiakire uiga uto ni igakiyo maundu macio no tukwaria riu twina Patrick Wainaina mubuga kuria Thika na Betty Mwaura Betty ati tuliwo ne Kavata kaundu kahuthu muno ati apps ati temwe kamugwo njega gwiciria Uber no gaturanire economy ya Kenya maita 50 application app no igura twero faraja no igurwo ne apps icio ne ithano kana inya gwiciria Microsoft no igure mabũrũri mothe ma East Africa ndagwate mũthuri ũcio mwene Bill Gates no keoherwo East Africa na budget icio cianyu oherwo gĩkabuathie nake na no amenya arambirie guthondeka cioro cieho no amenya kwenda maundu areka hari waro maundu ma mothe betiri to kumirira ku ito no igwa riu jagwa ruga kwena mawatho ma kuigana ati gazette notice ya minister no iguti kuingira mbembe guku mukari uhoro igi free trade Magufuli akauga ni urenda kurehe njui sawa hena kagoti ga kaju icio ciaku ciaga akamundia igoti ria veterinary ni haha maundu macio mothe Jamba wera ararĩria uhoro wamo ni ati andu acio mena kindu gitagwo producer mentality ndigutira makania ni kiego produce onogo ni application onogo ni ki producer mentality o ati ginya fast food shops ciurite guku bururi uyu ciumite mabũrũri na kungĩnjenga na irahingwo na kuria kungi ni kuhingwo irahingwo na kuigokago ni twahingire Kenchik tondu ni twamahinyiriirie muno no ingeire uma na mabũrũri producer mentality ni ha bururi uyu twi ta bururi tukwanjia kugĩa na meciria makorwo ithuĩ turathondeka no to kuoya tu tukiriaga Thegio njega gwiciria kuringana na Dr. Kavata uga na ndakena muno you see with such people magithomithia ciana citu ri we are good isn't it toni maramera where the world is going nikimagika nikitugika tuthie hau mbere ndenda gucokerera uhoro wa mindset because ungithikiriria uhoro tari ungithie tu mabũrũri tungi uguo to surround it our friends nimakwiraga that's a Kenyan na hari tu maundu tuikaine ithui a Kenya tutari tu maundu twega ona hanini tuikaine we tuathie mabũrũri mangi uguo tuthia tugeka na tukoererwo tutari wega gwiciria as a nation no nginya tumenye in as much we are importing too much muheshimiwa we are just bringing ithui kiria tutwaraga na nja ndiui tago dumping ni makuhinga dumping of electronics and all those other things. Yesterday I had a conversation with someone nagi atiriri thimu ici ciothe na charger na ma computer na kiri where do we dump them? The Europeans and the rest they dump them in Africa. Sisi where do we dump them? Tugakona mentality ya riri ithui turendo twaria tu twahuna ri that's enough tukeira na tukemena and our conversations are shallow na ningucokerera hau njuge uguo and especially andu aria mangiteithia middle class rekedi mucokere ni tondu ni ndreciria hau henaga problem toni tuthiete thukuru na tugathoma university na tukaerewa maundu 2 or 3 no we don't lead
tutirindaga conversation iria cingĩteithia bũrũri witũ tondu korwo nĩ tũrindaga conversation icio no twĩre mũheshimiwa nĩ mathimere executive why are we importing toothpicks tarĩu haha EPZ rĩ muthenya mwe gwĩcia the president nĩ augire hingũra EPZ andũ aitũ magũre na ngĩthi kũrora nguo icio top notch quality jeans ukarigo is this made in a river ona ndũngĩtĩkia ũhoro ũcio so they make tukoya andũ aitũ tukamarĩha tũbeca tũnini ti ithuĩ tũramoya maroni kina H&M kina Marks and Spencer and the rest marĩha tũbeca magathondeka nguo very quality igapakwo tũratathi-inĩ igekĩrwo malebo mana kũu magathio magekĩra cia kũrarĩ magatucokeria because of course because our mentality he kaundu tutendete he kaundu nyendeire Nigerians no Nigerians they are boisterous na nĩ mendete muno korwo nĩ Nigerians nice acio iyo EPZ mũgĩamba mũgatwenderia mũgacoka mũgatwarana kũ but tukoragwo handũ hau rĩu ithuĩ tugathondeka nguo njega igathiĩ magekĩra cia twĩka itenge tondu itenge itingĩendia na itenge maybe I don't know no nĩ tũrĩ ka mentality kau gakwaga kwĩ appreciate na kwĩenda harĩ andũ these young people marĩ Strathmore and other universities na kũrĩa mwarimũ arathondeka mwana ũcio arakoma kĩroko agokĩra new app agathondeka app nimoka makanja beti nimetengeneza app do you want to have a look ngarora app hiyo no ijitikirie kwendia indo ciakwa at 10 shillings 100 shillings 200 shillings I know mheshimiwa has an app called Jhela ciana icio irathondeka maundu macio ri thirikari ri ogwo mwarimu akugaga ri why don't we pick twere kuma Strathmore twere kuma universities twere kuma haha the reason they will not pick ni tondu ona ithu aria enlightened we will not demand we will not demand tũrĩikaraga ni ndona tũbeca twakwa tũnini ngatwara mwana wakwa thukuru ĩrĩa ndĩrenda rĩ maũndũ macio mangĩ tutindinanagira namo koguo tukaga gũkorwo na mindset ya produce tukaga kwĩyĩtĩkia na tukaga kĩndũ gĩtagwo patriotism tutikoragwo nayo muno tukoragwo nayo Kipchoge ateng'era 2 days we are Kenyans after that we are not tutikoragwo tunyite korwo nĩ twendete bũrũri witũ muno thaa ici nĩ tũngĩrakarĩte andũ othe arĩa mumĩte Murang'a na kũrĩa macani maramunywo tũngĩrakarĩte tukauga aciari aitũ matikũmunya macani ukahaha minister maya macani matikũmunywo do what you need to do to help these people kahũa na kĩrĩa kĩngĩ nĩ kĩamunyirwo andũ a kũu nĩ magĩarakarĩte makauga kahũa gaka gatikũmunywo but we don't care as long as wewe na gakari gakubara na ciari aku ni mararĩa na magakomarĩ that one we don't care tukariganirwo there is a future tomorrow kuri ciana igoka rũciũ how are we going to help them mwarimu auga ciana itirathura agriculture why ni tondũ marona kũrathumbuka and two ni tondũ tutiramonia agriculture is good we demonize it tukamemena muno nigetha turehe irio kuma mabũrũri mangĩ koguo I think also government there needs to be a ministry that deals with ensuring patriotism it's on a higher level in our mindset patriotism tugikora betina gweciria turikurite okihinda kiu kimwe ithuĩ tugaga I pledge my loyalty to the president and the nation of Kenya my readiness and duty to defend the flag of our republic my devotion to the works of our national anthem my life strength and service no thie na mbere na ndemiuga yothe a loyalty pledge patriotism tutire wauga guku andu aria maraumire murari anyinyi muno tiga aria marari na kũunja thukuru marauga atia niki marenda ciana ici niki irenda agĩkorwo matikwenda kũingĩra ngirigaca agĩkorwo matikwenda ũhoro ũcio wa tĩri marenda ki nĩ market ĩrĩkũ o marona ithuĩ tu mwena ũyũ ũngĩ tutarona bwana njagara Kenyambe njuge atiriri he iria nyanjĩraga andũ ũngĩenda gũthondeka mbia thĩ no nginya ũkorwo wĩcio ĩmwe nĩ agriculture tondũ nda cia andũ no nginya irie mwende kana mwage ĩngĩ nĩ education mutumia wothe agĩa mwana ukamenyaga hena customer already ona mutumia ukamenya ni customer ĩngĩ nĩ transport andũ no nginya mathie mwende kana mwage from one point to another ĩngĩ nayo nĩ ĩngĩ njĩtaga emotional sector
ya ngoro emotions ni ya kanitha Gũthundũra ngoro atĩra andũ woka mathĩna nĩ megũthira andũ no ngia maheo hope mwĩhoko no nginya maheo mwĩhoko na nĩ industry nene mũno na ya maũndũ mangĩ maingĩ mwĩhoko nĩ gĩathĩ in fact nĩ andũ matĩkaga advantage ya andũ acio umuthi ũyũ rĩ tuga agriculture ciana itirenda gũthira no igwe tuga in fact mũndũ wothe ũrenda gũthondeka mbia bũrũri ũyũ the first point yagĩrĩire nĩ gwĩciria ũhoro wayo nĩ ũhoro wa irio tondũ irio no nginya mũrĩrĩa mwende kana mwage ciana citũ iraga kwenda kuona ũguo nĩkĩ niĩ nĩ gũkũmakia ngwĩre atĩrĩrĩ ciana citũ iraga agriculture igathiĩ nyamũ ici cia business no thiaga ũgakora rĩngĩ ciana nĩ nyingĩ mũno kũu competition nĩ nene mũno na rĩu no nginya makorwo meharĩirie gwĩka maũndũ mangĩ ma igũrũ nĩkĩo mahote gũcindana na aya angĩ no haha harĩa market ĩrĩ direct rĩ matirenda tuga nĩ ngũĩ ĩrĩa ĩkuo rĩu ya macani ndĩ mũrĩmi wa macani na nĩ nguga niĩ ndiramunya makwa niĩ ndingĩmunya macani nĩ ũndũ wa mũndũ na ndĩrenda tũteithie kũmunya na njenga in fact bwana Ndĩritũ nĩ go introduce machine cia gwĩka atĩ macani gwitũ ko tuyenagenaga rĩ ndingĩnegenia niĩ ndingĩmunya macani nĩ ũndũ wa gũthiĩ rosi ndigũkũhenia gũtũmĩra macani kũgetha niĩ ngũtũmĩra macini kũgetha menda kũnjũraga na mandute bũrũri ũyũ mandute rĩu nĩ nginyĩte mũthia onani agriculture rĩ nĩ tuga nĩyo utu wa mũgongo na no nginya andũ marĩa ciana citũ cigua ngũĩ ciguaga hau rĩ gũtirĩ hĩndĩ mũndũ angĩenda ona tũngĩenda handũ hena thĩna we wĩthemaga thĩna biũ tukauga atĩrĩrĩ ciana ici rĩ tarĩu we no uga wĩna ka application ka agriculture na nĩ ũgũtwĩra na nĩ mwana ici cia gũthondekeire in fact ona njĩraga andũ niĩ gũtirĩ hĩndĩ tarĩu he mũthuri wanjĩra nĩ enda application niĩ ndĩmũtũmagĩra ciana cia university to gũtirĩ mũndũ ũngĩgũthondekera application atarĩ na stress gũkĩra ciana icio cianyu tondũ nĩ ikoragwo ciũĩ na cina time niĩ ũngĩnjĩra ngũthondekere niĩ ndina time tondũ ndĩna mũciĩ ndĩna kid na maũndũ macio mangĩ mothe application ici rĩ kwĩ kaũndũ wauga ũhoro wa smart farming ciana cianyu mũciĩrerete na digital minds koguo tũngĩenda icoke agriculture rĩ nĩ kwambĩrĩria gwĩciria rĩu ũguo ũraigua mheshimiwa areciria ũhoro waguo andũ aya tondũ matirenda kũrĩma rĩ no matũteithĩrĩrie kũnyitithania thoko atĩ ũiguaga Kĩrĩnyaga irio nĩ kwara irora Isiolo na hau igũrũ rĩ nĩ gũkũ marakua nĩ ng'aragu wĩyũria atĩrĩrĩ problem ĩrĩa ĩna andũ aya erĩ nĩkĩ either he mũndũ tarakĩenda marĩ arĩa matũre matekũrĩa nĩkĩo maũndũ maikare ũrĩa endaga kana matiramenya kwĩna irio gũkũ ũgacoka realize atĩ rĩu niĩ thiaga Kagio ngarũgũra irigũ igima ciringi 150 igima ciringi 150 no kĩrĩkinya Gĩthũrai-inĩ ciringi 100 macio matandatũ wala difference hiyo ya mũrĩmi na broker ĩno ya kĩgũra irigũ rĩrĩ wakũria raizi mũrĩmi ndangĩkorwo ena motivation ya gwĩka atĩa ya gũthiĩ na mbere na kũrĩma nĩ ciana citũ ciona ũguo rĩ ciana tarĩu niĩ ndona ya maciari akwa mathĩnĩkire na macani rĩ ũcoke ũnjĩre na niĩ thiĩ na mbere kũmahanda ngĩkaga atĩrĩ tũtingĩhota rĩu ngĩa twambĩrĩrie kwĩyũria atĩrĩrĩ nĩkĩ tũkwambĩrĩria kuonia ciana citũ ithiĩ kũrĩa ingĩteithĩrĩria bũrũri nakuo na no igwa nĩ twakuga transport education agriculture akuko gĩtiara kuona no kwa bata bũrũri ona kanitha in fact kanitha imwe kirona mita igana rĩmwe ũguo hena kanitha ithatũ ũguo irũmanĩrĩire in fact kanitha imwe ndĩciĩtaga SME small medium enterprise ikoragwo ci structured small ministry media enterprise no iteithagĩrĩria tondũ nĩ iteithagĩrĩria andũ gwĩka atĩa kũgĩa na mwĩhoko tondũ andũ maga mwĩhoko nĩ ũiguaga andũ mambĩrĩria kwĩita koguo nĩ kaĩrio na ithuĩ twagĩrĩire nĩ gwĩciria ũhoro wako koguo nĩ twambĩrĩrie kwĩyũria atĩrĩ ciana citũ ikũingĩra industries iria tũrenda itũteithĩrĩrie na kĩ hena nyamũ ĩkoretwo ĩna ngũĩ mũno harĩa ũguo ĩtagwo NEA National Employment Authority na in fact atiga nĩ ũndũ nyamũ ici imwe ikoragwo ithondeketwo ũguo mheshimiwa auga executive nĩ ikoragwo na way forward no ndiyo kana nĩ kũmenya matoĩ kũblow their trumpet kana nĩ atĩ tũngĩrora nyamũ ĩyo rĩ ĩthondekete curriculum cia
ciana cia guthoma uhoro koni tumaira twa domestic what maira ma nyumba na ki ati umuthi uyu andu acio magithii Saudi Arabia magirire gukorwo mathiete thuru curriculum na curriculum iyo hetukitie gahetukio na nginya Saudi Arabian embassy ti mwana agithii no nginya akorwo ekite nyamu icio ciana citu nicio uguo marauga marenda ciana 150 kwina market ya ciana 150 magiruta iro na riu ndenda guka hari okuaga ka no tutware manpower mabũrũri ma nanja na ithu tukimitwara ri no nginya tumitware undu iteguthii guthinika tugiguage ngwita icio turaiguaga nyamu iyo itago nea ucio niguo wira wayo uthondeka curriculum cia mawira maria ciana citu ingiona mabũrũri macio ma nanja ciana icio igacoka igathomithio curriculum icio ikoyo igatwaro na thirikari ikamenyaga haria mwana ari mawira maria mena mabũrũri ma nanja ni maingi mawira maria me thimu-ini ici ni maingi ciana citu itiagirire ni gukorwo igituika ati itire mawira bũrũri uyu no ngukuria itanoka kuri jango atiriri advantage imwe ya thimu icio cia kou ni ati iko ciina applications cia ojega koguo thimu iyo ri warigia kumihingura ri ina apps iria ithondeketwo ni ciana cia oga cia Rwanda tondu tau ngirora thimu ici twina cio guku ri njenga ri yukana applications cia naku twagirire gwika ate in fact niko kwa example gwire atiriri tariu wakugura thimu iyo ri no nginya wambe uingire Gmail nikio hote gwika ati Google na nyamu nyingi na YouTube na nyamu icio ciothe utari na Google ndira Gmail maundu macio wangi bothe tungihota maramaini data riu makoragwo already mathondekete thimu icio in such a way that nimekuhota guthondeka ciathi ciao hau thimu-ini na to application twao tariu application imwe thimu citu itagirire ni kwaga thi ngima thimu yothe yumite Kenya ni M-Pesa itu ni product ile tugitiagira muno kindu kia mbere kiagire gukorwo thimu-ini iria ciothe twina cio ka ciothe ira produce kugia no nyamu turaigwa turetwa to tablet ni M-Pesa ati mundu wothe oya thimu iyo ni arimenyaga ka application ka mbere ona ni M-Pesa ariuragia ikanyamu gaka geka atia no niguo bururi wendagio tau ni ndira makire muno tondu hindi no Kipchoge arahanyukaga ni ndironaga o news ginya brand Kenya ni ndiamionire o ndariga gwatiriri netora kai guku guthiaga atia ginya handu he kwandikwa in fact M-Pesa is Safaricom they came very late ukakurealize maundu maria mathiaga guku ri ni maundu manene kambuni ici citu ciothe ikoragwo guku gutio no mondonire nginya ingi hatiriria handu mundu ona ni hatagiriria to nginya weke ati federacokire guka ahura rugigi no ihenya riu riothe ritia ria Kenya ni gutugana ritu in fact umuthi ungithie urie cucu witu kambuni endagia dawa thino gukwira news yakiendirie no ithui yo yari marketing ya iguru muno tukiuga Kipchoge ni record arafunja yes ni yari marketing ya iguru no ugu niguo twagire ni gutwaraga product citu na kiria giothe twina ni twitire bururi witu na kiria giothe twikite ati turutite ni nyamu yakwa thesi ciakwa yari ya M-Pesa ndigukwenia ndekire thesi cia M-Pesa tondu ndamenyire ati kindu kimwe ndingihota kwendia mabũrũri ma nanja no kanyamu kau gaitu ka application kau gaitu ka M-Pesa na andu mangimenya uria gathondekire na uria gatuteithĩtie ni wega gatuikiria macimo tugicoka ni gutwira application yaku urireka sawa nitaigua no news twendirie ati mutengeri noe wari witu ihenya ritiere ritu federa ukira thutha